ugicagura gathanduku gatagati ka 1 2 3 4 5 tuthanduku tu tuothe gutiri karia gatari na mbeca na ririkana ugakorwo uri muhotani wa mbeca icio ciri hau thiini tugithi na mbere na tabarĩra tugakorwo tukinengeria muhotani wa mbere oneka gutiri undu ta nganja ni kumunengeria kimanjika giake nigetha nake akorwo akiri muhotani koguo agikorwo ukioneka ni gukorwo ukikeraniria nake kahinda gatari kuraya ririkana nawe no ukorwo ukihotanira any amount of money ini wa star 317 hash 72,000 Kenyan shillings. Tuthanduku tu twina mbeca itiganite kimanjikana ukorekia ngirigana ngiri 50 ngiri 40 30 100 200 300 and also kinya ukore kinya ciringi ngiri magana matano muhotani onekana tugukorwo tukimunengeria cekeri ciake o tugigithiaga na mbere kuthini wa Kameme TV ririkana ikeka ni ria gukorwo tukinengeria muhotani cekeri ciake o tugithiaga na mbere twina hotani matiganite kana tugukorwo hotani nginya ana thini wa oikereka tugakorwo tukinengeria muhotani cekeri ciake ririkana muhotani witu wa mbere tukinengeria kahinda gatakĩrĩ kuraya you can be a winner wherever you are rushini rwa umuthi mwote gukorwo ukitwo wihotanire na ririkana utwadai kwira kunengereria ahotani ana kana oikereka nitugukorwo tugikinegereria muhotani cekeri ciake nigetha nake akorwo akiri mundu wihotanire na ririkana ni ndona muhotani witu wa mbere nake egwitwo Dominic Karago niwe gandikunegeria cekeri ciake. Dominic, good morning. Dominic. Yes, mami. Waku kwega muno. we mwena uriku? Mwena wa Thubukia. Thubukia kuhana atia? Thubukia no kwega. Ni kurathime na thayo muingi guku. Na madi ni mwarahuka? O twikwarahuka wega niguo. Ni ndirakionera ni mwathondekera muthenya wega fiu. Aya, kawina cigana? Aya, 150 cikingerete haha. Kakuete gathanduku namba cigana? Gathanduku namba 2. Nĩ igwikira? Igwikira ndekira 711. 711 yahe 150,000. Wewe na we mbere riu. Ni ndirakena wiki eno no bado ndiramiuga ni November yakwa igukorwo njega fiu. Niguo. Ni. Congratulations. Asante. No gukorwo na kiumia kiega. Thank you muno. Cokerio kuthini wa Kameme TV tugikorwo tugigikinyukia riu thini wa ikereka riu ringi nigetha tukorwo tereta maundu meri matatu no mbere ndaya imwe kwa imwe tukinyukie ginya kuria mwena wa Kibira muthenya wa umuthi niguo kigeranio gia kindu gitwo KCSE kirajiria but the theory part koguo muthi niguo gagita uko ni kwarikarirwo kigeranio kia githungu na tukabiria mwandiki witu wa mohoro Bataru wa mwagikire mwena ucio na nitukiri na mbica cikiri kou nigetha tukirore ministry ya githomo uria marakiuga uria gukiringana na uria kigeranio gia kindu gigwitwo KCSE gigukorwo gitafanio koguo imwe kwa imwe tukiambe tukioe mwena ucio tukigwe uria maundu maragithie na mbere mwena wa Kibira tugikianjiria kindu gigwitwo KCSE the theory part ikianjiria muthenya wa umuthi. Served by 610 distribution centers. The contracted professionals administering the examinations have been well briefed. The administration of the 2024 examinations will be conducted under a multi-agency approach involving the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. Any communication on the conduct of the examinations will only come from the Cabinet Secretary, the Principal Secretary, and the CEO, Kenya National Examination Council. To enhance the credibility of the 2024 Kenya secondary examination
this year, several innovations have been introduced by NEC that include: 1, the distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Securing of all mobile phones in examination centers when the examination is in progress. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area and its precincts. I particularly wish to reiterate that the use of mobile phones in any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception. My ministry, through the Ministry of ICT and the Directorate of Criminal Investigations, will ensure close monitoring. In addition, we are undertaking surveillance on social media and are already taking action against sites that are purporting to have access to examination papers. The ministry confirms that all examination papers are secure and in safe custody, and hence there are no examination materials in circulation as purported. As you've established, all the materials are securely stored here. And that is happening across all the centers in the country. Candidates should therefore continue to make all their final necessary preparations, and any person therefore who is found compromising the integrity of the examination will be dealt with within the law. I also wish to remind the personnel involved in the administration of the examination and teachers on their professional call and urge them to desist from engaging in any activity that may be against the regulations of proper administration of examination. Appropriate legal action will be taken if they are found to abet examination malpractices. The ministry celebrates the Kenyan Under-17 national women's football team for their sterling performance in the 2024 FIFA Under-17 Women's World Cup in the Dominican Republic. The Kenyan team arrived back in the country on Saturday, 26th of October 2024, after an impressive exhibition of their talents and making history. The Ministry of Education, through NEC, has taken appropriate measures to ensure that 8 of the team members who are 2024 KCSE examination candidates are appropriately accommodated. On preparations for grade 9 next year, the ministry is on course to make available adequate infrastructure for the learners. Distribution of books is actually ongoing. I wish to close my remarks by wishing all the 2024 candidates the very best in their examinations. Thank you. God bless you. I can take 1 or 2 questions. Ganite ya gutigirira ati kigeranio kia mwaka uyu gia KCSE ni gia gikona kwagiriire ni megukimurika nginya mitandao kana nginya nenda-ini kana gukiri na andu marakiuga makiri na maratathi ma examination kana no gukorwo na makinya megukorwo magitacukire ni wakiuga nginya maratathi ma rucini na maria maragikwo in the afternoon mothe makiri na marangi matiganite thimu ciothe nginya aria ciara marakirora ni cigukorwo cigikihingirwo handu na gutire na uhuthiri wa thimu ugukorwo gikihappen riria kigerio gikigukorwo githie na mbere wito ni gukimendithia success kana wega thiini wa kigeranio giki ririkana muthenya wa muthi niguo rukira kenje officially kindu gigwitwo theory part tukigecia githomo karo ni getha negerie mundu gwitwo maina kihumo mwaro na kiakorwo gikinyukia ikereka ari kindu gigwitwo Kayu Ka Ruriri tugiterete ciogio thii wa na mbere no tongoria wa bururi witu wa Kenya ririkana rucini tugukigite ru turakigweta twina thirikari njeru tondu tukiri na deputy president mweru uria wakorirwo agikirithio muhitwa muthenya wa Friday 1st of November na ni thutha wa kihukanio kinene kire gikoretwo kuo maandu magaititimurana nginya kuria magotini o tuge kana mundu gwitwo former deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua agigietha kihoto giake na muthia turakiona maundu maragicokire gukorwo magicogereria na nitugukorwo tugikiuria ciuria igire itiganite kuringana na uyu gukorwo ukihutia uteti na njira itari atiarikana kuri na ndereti nyingi kuri na magoti marenda kurehwo so maundu ni maingi thiini wa thirikari no teti no thii wa na mbere nikio twina tongoria
kwaria guko twina muheshimiwa James Gakuya na twina muthathari wa maundu ma kiuteti mundu ugwitwo Okimani nigetha tukorwo tugitereta nao nie ndithiete haraya cihanda thaa 2 na ndagika iguru no ndicokereria niguo tuterete ciigi ugima mwega wa mwiri muthenya wa mwambiririo na tuterete maundu mangi matiganite kugunjitikiria na njira ya gitio na ngerie mundu ugwitwo muruna wakwa mundu ugwitwo Maina Kihumo mwaro nigetha tukinyukithie ikinya riu wakwa nigukwendithiria wiroreri mwega na ngegukuri na njira ya gitio ndukai kunyegenyera mutambo. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitwo geni ororingi rucini rwa kirathimo toguo no nia gutemera ni ati turi na atongoria mundu gwitwo muheshimiwa wa kuremba kasi ya rugongo muheshimiwa James Gakuya thini wa studio citu na nigetha tukorwo tukigeria na ndito ino tukiri hamwe na turi na Kimani wa Mwangi kuma kure mwena wa Nyaikuru guciarwo no gugetha indo tigo guko Nairobi na keno muthathauri wa maundu mengi tutino tongoria na tukorwo tukimurika iguru rigie uteti wa bururi uri ukoretwo githii na mbere na ukegariura na maundu maingi muno makiria maria marahutia utongoria wa bururi na rucio rwitu ruhana atia twaririo runaye gutukira Facebook Kameme TV Kenya agura kwa X no wikie muhwa wagu at Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akwa Maina Kihumo tukiaranirie ni tondu tuane kwendana no tigogetua shira nyabire munyite ugeni muno karibuni sana. Thank you so now, much. Now, Joke gunengereria mwaro na nigetha ugitugeithie tumenye uhana atia. Na thank you Maina rucini wega. Ino ni Monday na wetagwo muthenya wa mwambiririo. Koguo ndikorwo we muthenya wa bata muno hari mibango ya kiumia kia mundu mundu. Tondu uria mundu ebangaga muthenya wa Monday most likely ni utuma kiumia giake kigacire. Oya. Na hihi arikiririe to uria mibango yake hana. Njuge rucini rwa Monday ni rwega na kuria nyumite gutiri boco nange ne ngwiciria andu akwa to ndigwite mena thimu ya uru nao nega kuria Embakasi North na ndikimendithirie rucini rwega rwa Monday na ndimere oringi ndimeraga Nairobi turi a mahuko o nie nyenda kumaringiriria gukira na gwitikira guthie gucaria kuonjorithia kioneki kiao na ndemera Nairobi ndenda maundu manene acha koguo ona ngoro ni wina PhD te ya kidiki no wira nduri uroneka ruto ria wiho tondu wa ucagura ri ithenya riu rira muthiko cio irahituka tari undu ureka umenye wi Devil's Workshop koguo ni wega gukorwo ati muthenya nduraburi kabohehie ngara niguo ndimwiraga kana wendie marigu kana weke undu ungi wothe ungituma ukorwo muthenya ucio ndunatuika wa kurira thi na muthenya ucio ni ukawita muthenya tondu muthenya ungituka Maina uthondekete ciringi 10 ni mwega gukira uria wi Mainas uguo nikio ndimera guku ni kwega tondu gukorwo na wingi wa andu na ruwi rwa andu na kira kina bata no kumenya ukumategera tondu andu ucio mangi gutigirwo na ciringi 5 Maina ukuinuka wi mbia noguo niguo kuri uguo ngimageithie muno na ndimethiririe kiumia kiega na Nairobi toria oria ikihana ta county ona ndimendithirie kiumia kiega na ndikimere matika hahurwo ni kindu gitagwo tides tondu maundu ni gukamoka magakora andu na njira kumera ngamera atiriri yongithageria haria yaciarira na ingiciara mwaki no icunire mwaki koguo kiria yaciara nikio yongithagia na koguo mureke tumiririe ironda na tukiriririe tondu ona twangiuga ati nitugwambiria gwiciria undu ungi tukwambiria gukwama makiria koguo ndemere ni tuthie tuhure tukire twehure twambirie guthonga nigetha tutigate kioneki na bururi uyu tuguthie na mbere kwaka to tutiakagira mundu twakaga ni undu wa mabata maitu ithuene na tukiraga ni undu wa mabata maitu na ndreciria kiu nikio kioneki na uguo niguo tutagire kuriganirwo na rikimere wa uguo kuhanite ni kuhanite na mahinda macio ni mahituke ni mahinda riria ofisi iragire mundu na aranyua muma ni kuonania giti kiu ni kihuri gitiri empty na gitiri vacant hindi ingi kina muikariri reke tumorie tondu ni othe makiri ma PhD tugiciria level yao ya ugi kuri handu ugi ucio gugitwara bururi uyu ukiarahuke kiuchumi
to thina uria munene wa bururi uyu ni ugwati wa gukorwo ati ni bururi wonekete wi muhotomu muno ohoro wigi kiuchumi na bururi ugathina muno tondu gutire circulation ya bia na andu othe magaikara tari kuhoyana marahoyana koguo no twende bururi uyu wagire tondu bururi uyu ungithi na mbere na mathina maingi ona ithu tuguthinira kuo koguo ni wega tuwendithirie wega na tukiuge ati acio magĩa na mweke wa gukorwo ati nio mekuo miaka ĩno ĩtatũ mĩtigaru tukiona kana megutuma tuonjoke tondu tawitu ni kuonjoka tuthie na mbere na macio nimo matanya maitu na ngire muthamaki muhagure murata wakwa witagwo Rigichi ndimwire ati mati mahinda ma maithori aca na ni tondu ngai uria heanaga no kiria muigeire koguo kiria gwika no kwa gukua kionekio nake ahurana na bara yake ria magotini nigetha agitigirire hi magoti macira macio ni matuka quashed na ni mehera ati no mamuhe mweke ungi muthenya wa rucio andu a Kenya mangikenda kumutua ndungi koguo ndimwire ucio tiguo mwisho tondu mwiko oigire kuneka kwa mwiko gutituga mwisho wa gukima koguo irio rucio rungi no ukime na wina mweke ungi tondu matuko manina guo ni gukia na maya ni meguthira na mahinda mangi moke kabisa. Thank you no muno Makire Mohesh na Kimani goro atia na rucio ni mwega bona maino na ndi na uru na ngatho nyingi kiroko kia mothe ni undu wa kunjita niguo na tunyitanire twarie iri itwigie twitarurire tondu giko kiugaga kwaria ti gutua cira ni kuri nyingi citwigie twitarurire na ona twita bururi na no wega gugiciaria ona ni kuria ngumite gutire na uru Ngai no atumenyereire ni undu tuturaga ni undu wa tha cia Ngai ti guthinga kuri andu aria angi kana kwagira muno ni Ngai utuiguireire tha no na nikio tugakorwo turi kuo muthenya wa mothe koguo ngatho nyingi kuri ona Kameme TV ni gutuhe kanya gaka gutiri undu munene tungiuga no tugire Ngai aturie Kameme yes no akiona maundu uria maragikarire tatiga tuthie thiini wa ngatheti ya People Daily kana gatuni mundu gwetwo Thaimon ndo aragatuni gwicira namba 10 niho nyonaga muno kari na nigetha tukorwo tugicirana atongoria aya iguru rigi uria karakiuga ndona gacorete mbica haha njega muno ndona hena muthuri wi haria rugongo na kiria ki haria ni at the lessons to learn from previous DPs ndona hena fairo nyingi muno makiria Kimani niwe ngwenda wambiririe na gutatamrega gatuni gaka uje karoiga atia kena mundu urageria ku balance kena intri mwana shugo iria cina to lessons to learn lessons to learn from the previous DP reke tuge atiriri muthungu augaga atiriri tondu uria ni turona ni Kindiki area nio tugaga he is walking a tight rope akegeria ku balance urito wa maundu maria mothe agirirwo guthoma na ofisi yake njeru mundu umwe muge augire ati mutongoria ngegwa ndukanatheke wagirirwo guthome lessons ungijuria no njuge atiriri kindu kimwe giatuma deputy president former Rigathi wa Gachagua kinye haha akinyire ni kwaga tugaga ni kira na githungu he committed unforgivable sin of omission kwaga guthoma politics tugaga politics is very unforgiving to those who don't learn kana gutiri kindu kiagaga kuohera mundu na njira nene ta toteti ungiaga guthoma maundu maria wagirirwo guthoma no mathome na ihenya Rigathi wa Gachagua ni agirirwo kurora deputy president 11 aria makoretwo mbere yake eyurie niki giatumire Saitoti niki giatumire Moi niki giatumire Ruto niki giatumire Kibaki mahote guikara othe me deputy president gwa kahinda gakirite miaka kana gatemeire miaka 50 na aya angi othe mugwanja maikarire kahinda kanyihiire miaka 10 maturanĩirwo othe
nĩkĩ aya marĩ nakĩo aya matarĩ nakĩo tondũ koni ekire ũguo analyze andũ acio eyũrie Saitoti aikarire atĩa Moi aikarire atĩa Gĩbakĩ aikarire atĩa ona Ruto we mwene aikarire atĩa koni eyũririe ciugo icio rĩ most likely ũmũthĩ angĩrĩ deputy president na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Kindiki arerwo ofici ĩyo boya abo learn lessons ndakanjie gũteng'era atĩ gũthiĩ kũnyitithania kĩrĩma ona ndakanjie gũteng'era kũnyitithania bũrũri nĩ ambe ikare thĩ eyũrie nĩkĩ gĩatũma Rigathĩ wa Gachagua ndananina mĩaka 2.5 gĩtĩ-inĩ kĩu na nĩ atĩa angĩka nĩguo we aikarĩre gĩtĩ kĩu ihinda iraihu aga gũthoma onake thutha wa kahinda kanini egũkorwo ũgwati-inĩ ũrĩa Rigiji ararĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthoma lessons lesson ya mbere angĩthoma nĩ atĩ gĩtĩ kĩa deputy president gĩtirĩ hinya ona ongorwo nĩ gĩkuhĩrĩirie hinya mũingĩ mũno hinya ũcio ndũkoragwo wa gĩtĩ kĩu proximity to power is not wielding the power. That is one lesson ye gũthoma. Lesson number 2 nĩ atĩ loyalty is very important but not everything. Loyalty nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no ti kĩo indo ciothe. Nĩ wega gũkorwo wĩ loyal kũrĩ your boss very much no ndũgecirie loyalty wika tondũ araugire nĩ gũkorwo loyal nĩwe kũmũtũria no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno arabatara gwĩka tiga gũkorwo loyalty. Number 3 no nginya amenye mũthuri ugĩte mũkamia maji ha inyui na ukianywa humsekama kĩrĩa kĩani na Rigiji nĩ Mount Kenya ndakagerie gwĩciria atĩ wĩra wake thaa ici nĩ kũnyitithania Mount Kenya ũcio tiguo wĩra wake wĩra wake nĩ kũdeputize president na kũruta wĩra ũrĩa kũheo nĩ president kĩrĩma atigane nakĩo hau agĩkora kĩrĩma kĩngĩkamwenda rĩ nĩ gĩkamũtua mũnene wao no ndagathiĩ gũtũra kuo tondũ athiĩ gũtũra kuo andũ mekuga nake ndarĩ ngũrani nao macio mothe nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki no nginya kĩate no nginya athome ũndũ ũngĩ no nginya amenye mbara ũngĩgakorwo no nginya ũrũe wambe ũtigĩrĩre wĩna ita na ita rĩu ũtigĩrĩre nĩ rĩiganu na nĩ spirited ũndũ rĩngĩ rwa mbara ĩyo nginya ĩthire ũngĩrwa thutha wone ndũrĩ na ita rĩiganu mbara tigana nayo there is a lot of lessons iria agĩrĩirwo gũthoma nĩguo ikare ta arĩa maikarĩire gĩturwa kĩu makĩria ma mĩaka 10. Muhesh nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ ũrona we ũtugo kĩmenyo gano rĩa gatuni gakoigĩte ũrona nĩ kĩbarũa kũratuĩka atĩrĩrĩ na ndĩraigua atĩ rĩu andũ some leaders kuma Mount Kenya na arĩa matarahota gũkinya thĩinĩ wa kĩrĩma rĩu nĩ maretha njĩra ĩrĩa mangĩũka nayo na mũrumo ũrĩa mangĩũka naguo nĩgetha magerie gwĩtĩkĩrĩka rĩngĩ thĩinĩ wa ground. Ũndũ wa mbere ngwenda kuga maina no ũmwe gũtirĩ mũndũ ona ũmũthĩ ũthurĩtwo nĩ mũingĩ wa Kenya ũngĩremwo nĩ gũcoka kũrĩ andũ ake tondũ o mũndũ andũ ake nĩo mamũikĩrie kura na kĩhinda kĩa mĩaka 3 nĩ gĩtigaru nĩgetha kĩbindi kĩao gĩtuĩke gĩa kũng'aũka na ena maũndũ maingĩ mũno ma kũrutĩra andũ ake tondũ to kũrepresent tu bunge kwĩ registration na nĩ kũrĩ oversight na njuge one factor ya representation ndũngĩrepresent wĩ kũraihu na andũ aku koguo no nginya makuhĩrĩrie umenye mathĩna mao nĩ marĩkũ na nĩgetha umenye kĩrĩa ũrama represent na namba igĩrĩ umenye kĩrĩa ũkũregistrate tondũ angĩkorwo mathĩna mao mekũbatara a policy nĩ ũkĩbatara gũkĩthondeka motions kana bills kana petitions kana questions cia gũtũma andũ aku makorwo koguo ndikuona kwĩna haro na Kenya nĩ andũ a thayũ na ona ndireciria nĩ megũkorwo mena mbara na andũ aya nĩ koguo mũndũ ndakagĩre kuga atĩ aregete gũcoka kũrĩ andũ ake atĩ nĩ ũndũ wa hostility coka kũrĩ andũ aku matirĩ na haro nĩ ũyũ ũrĩa muonanagĩria nao niĩ nĩ njũĩ harĩa mũkoranĩria na andũ aya rĩ haro no mamĩige postpone na ĩgoka matukũ macio mena hau thutha no thaa ici ndiguona Mũkenya ũgũkorwo na mbara na andũ acio maraikirie kura ũrĩa mũndũ araikirie tondũ ũhoro ũcio andũ matingĩenda ũtuĩke nĩguo ũgũtuĩka stumbling block ya kũgiria ũthii wa na mbere ũthii na mbere. Namba igĩrĩ nĩ atĩ nĩ tũrĩ na matanya manene atĩ
tondu turakinyire stage yo na turakirwo hi maundu maregete gwikika kirima-ini muno makiria ni undu wa gukorwo relationship ya munene na munini wake ni koretwo igithua ni turagiciria ati uyu uragiukire ni gukirekererio indo iria hihi Gachagua arareta kurekererio turakinyita mahinda tukona ni kukurituha tukona budget ni cieherio kinya cia cherry fund cia kahua tukona mbia ni cieherio kinya cia kuriha mathire maria mari ma cooperatives maria meranirwo ni thirikari tugakinya handu tukona mbia ni ithuire kinya cia gwaka nyamu ciitagwo county aggregation centers mbeca cio igakorwo ni cieherio thiini wa budget na tukona maundu mangi marari kuo ma kinya nyamu ciitagwo flagship project mbia cikiehera na twagiciria mbia icio ni gugicokio riu mahinda maya tondu no korwo cieheririo ni undu wa hi haro icio ngakiuga ni twetereire tondu ithuĩ tutire na bata na haro ici kiria turenda muno kwa chief ni miaka 5 ndigatuike ya kurira thi murimi witu uria wa iria riake munene ni atwirire ati by mweri wa mugwanja ucio weriga guthira mwaka ucio wa budget nitugucoka kurihwo ciringi 52 na twagiciria uguo ni gukuhoteka riu na iria ritu ni rikurihwo na thogora ucio ni andu metagwo KCC na andu metagwo KCC megukorwo makihota guturiha iria ria promptly mategucoka kuigira andu itu mbeca cia iria mieri 6 maundu macio tumone magike tondu okorwo irakiri mbara cia ukihura Gachagua tondu ni urakiri na irungo riu na tukiuge ati ora haro iria cia macani marakomete kuria gwitagwo Mombatha magituka matirendio tondu turakiragwo ni Gachagua ogiritie makendio tukiona maundu macio ni mahinguka na nigetha murimi ateithike macani macio makigurwo na nigetha tukihota gukinyukia tuthiete na ku tugithiete koguo maina ni ndireciria gutiri na kigwatio muthenya wa muthi ati ukurio regete gukurio riu ni undu wa kindu kina ni undu ria nguga ni ati kuria turoimire no hoe thirikari ile twinayo ya mundu gwitwo William Ruto na murunawe mundu gwitwo Kidiki mabe macokie bururi thayo na baigiri bururi ukoretwo wina new constitution order iria yaninire uhoro wigi abduction ni tuonete mieri 3 airitu 97 matuikite a gutemio ya ofuri airitu twakimakio ndeto ino tukoria kai thirikari na niyo ekoragwo na tuceru twa kumenya mathina maria mothe no uyu wina hoti wa kuraga andu na njira nene uyu turaina muthenya ungi turakorirwo kuria Kware ya kundu gwitagwo Bakazi airitu na anake moragitwo thutha wa ihinda ria Gen Z na tukiona kimaramari kianyitwo gituika nikio kienengerwo yo na kimaramari kiu gigitwarwo cero gigicoka kimaramari gikirekererio tukirwo ni kura kiora kinya umuthi tutire twomanya kimaramari giathire ku koguo tutingimenya kana giakire gia kimaramari kia pura gia kuplantwo kana kiari kimaramari real kana kwahana atia maundu macio mari na magigi muno maundu ma gutuika ati andu ni maratuika missing ati thaici ni kuri andu matoikaine kuria mari maina na andu acio magatuika ati thirikari ikuona na ndirahota kumenya kuria andu acio mari ni turonire munini wa borithi thutha wa gutire kuona igoti athie njera ni undu akora gwikinyia magoti-ini arathire guturia maru igoti-ini na turona andu 3 aria manyititwo migwate kuria gwitagwo Athi River marekererio me muoyo tukiuge korwo anacio ngi makiri muoyo rekereriai nigetha bururi ukituike bururi uguthonga wina thayo na twitikire kunina ngai haici cia mathina macio maku tondu thirikari enyua muma wa kugitira andu na indo ciao koguo riria andu matukuona turonire muthenya umwe mutumia wa Isri akite muoyo na ciana ciake igiri mwana umwe wa miaka 12 na ungi wa miaka 17 othe makoragwo tukumwe no horo gathira na makahurunjwo umwe Macako uria ungi akahurunjwo Nairobi ya rugongo uria ungi ya Kianda ni maundu ma magigi muno koguo ni maundu tungienda bururi ucoke haria wagirire gukorwo ri tondu ni ati riria thirikari ya thurirwo na Wanjiku kiranaro kia mbere kiari gia gutuma muturire ucenjie na muturire wambiririe na thiti na iguru
na andå gwetagwo bottom up na no twende kuona kĩoneki kĩu gĩgĩkinyanĩra na nĩgetha mũndũ ũcio wetagwo mama mboga tũgĩkinya ihinda rĩngĩ ndagana gĩtuĩke atĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene akoria atĩ twamũhũthĩrire oro ũguo na hatirĩ maciaro acokire kuona angorwo nĩ mũndũ ũcio wetagwo bonda bonda tukiona mũndũ ũcio wa bonda bonda onake maica make rĩu makĩrorwo magĩcenjia na rĩrĩa andũ acio megũkorwo makĩrorwo nĩ ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyanĩria kĩrĩa twereire a Kenya na ndĩreciria tondũ thirikari no ndĩgũcenjia ĩhetwo mĩaka 5 mĩaka 5 tũtikũmĩhoera ũru tũkĩmũhoera wega na tũmĩhoere nyamũ iria twĩtagwo resources iria irogotagwo magoti-inĩ ituĩke prudently used nĩgetha indo icio ciahũthĩrwo wega andũ makinyĩrwo nĩ ciĩranĩro ciao. Thank you muno makiria na tũrathiĩ na mbere na gũcira tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũtongoria na maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩnyitithia maũndũ mangĩ gũkoneka rĩngĩ nĩ kwanyitana kidogo kwahiũhia ngwatĩro ici nĩcio tũrakĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe ngũririkania atĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca gũtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box ithano na nĩgetha ngorwo gĩkũne ciringi ngiri 500 nĩ star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ box iria ndĩ nacio nĩ ithano wa gũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩgũkinya nginya ngiri 500 ngwĩra gũtamerithĩtie ũcio nake ndakĩrĩa igamũro thĩ nĩ tondũ no nginya agĩtigĩrĩre nĩ agwatia kana nĩ agwatia oya star 317 hash tũgĩcokereria Kim no hatarĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ the lessons kana gĩthomo kĩrĩa kĩndĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma but thĩinĩ wa ground and especially Mount Kenya gũkorwo iga atigane nakuo nĩ kũrega ta kwĩna kĩbarũa kĩritũ mũno kĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩthoma tio kana gwĩtĩkania na ndeto ĩyo kana ũgwati gwakore wa mbere nĩ atĩ deputy president Kindiki ndanacagũrwo atuĩke mũtongoria wa Mount Kenya na reke tũiguithanĩrie atĩ thaa ici Mount Kenya ĩna mwene especially Central Kenya nĩ ya Rigathĩ wa Gachagua wa mbere nĩ atĩ nĩ kũrĩ karwĩmbo tũmenyerete kũina atĩ Kĩrĩnyaga gĩa itungati na nĩ makĩrĩnyaga ndĩrĩ ĩtũire rĩa itungati andũ arĩa marũaga makĩrũĩra rũrĩrĩ nĩ wene Kĩrĩnyaga na gwĩciria thaa ici atĩ nĩ kũrĩ maũndũ megwĩka mathũkĩrie Rigathĩ wa Gachagua rĩtwa matingĩhota ũcio nĩ ũndũ wa mbere Kindiki ndangĩhota. What do you mean? Wa mbere nĩ atĩ kĩrĩa gĩatũmire William Ruto akagĩa ngumo mũno Mount Kenya rĩ nĩ mbara ĩrĩa yahũrirwo na andũ nĩ magĩrĩirwo kwĩyũria mũno nĩkĩ gĩtũmĩte ona thutha wa maũndũ harĩa marakinyire Gĩkũyũ gĩtina mbũrũrũ kana Gĩkũyũ gĩtinagĩa na maũndũ maingĩ mũthuri mũgĩ ugĩte rũĩ harĩa rũkiragĩra nĩho rũtwaragĩra mũndũ no harĩa rũnegeneire hau ona no ũkĩre mahiga igũrũ uhe mahiga no ũringe no waigua rwakira menya kũndũ kũu ti kwega rĩu mũndũ mũgĩ nĩ aramenya thaa ici Gĩkũyũ harĩa gĩkirĩire kĩraugire no Ngai woma na kĩrauga ihinda ritũ no rĩgeka atĩa ihinda rĩa kwĩrĩhĩria mbara ĩno ti thaa ici no rĩgũka kuguo my advice to Professor Kindiki is very simple nĩ atigane ndakateng'ere kũgeria gũtuĩka kingpin wa Mount Kenya ĩyo ndĩkũmũteithia nĩ ara succeedire gũtunya ũrĩa ũngĩ gĩtĩ na nĩwe wĩna kĩo nĩ gĩake no ndagateng'ere ningĩ kũmũtunya rũrĩrĩ tondũ ndekũhota gĩtĩ nĩ kĩheanagwo rũrĩrĩ hena maũndũ merĩ haha gĩtĩ nĩ kĩheanagwo no rũrĩrĩ rũtiheanagwo my advice to him nĩ simple nĩ arutire a Kenya othe wĩra ambĩrĩirie na Kenya akĩrĩma mathĩna ma Kenya akĩrĩma nĩ amoĩ ũguo mũheci auga thaa ici tondũ nĩwe ũrenda gũteithĩrĩrio kwĩyendekithia kũrĩ andũ akĩrĩma rĩ nĩ athiĩ auge ahingũrĩrwo mĩberethi ya kũrehe maendeleo kĩrĩma kahũa bei yako yagĩre macani ma make sense iria ũtoguo mũheci auga andũ mone rĩkĩgũrwo 50 na kuna
andu maya kuororo ha ngoro mauge atiriri mundu uyu kuma oka maundu ni magirite anga ti mundu moru ucio ni wira wake wa keri ni ku deputize president of the republic functions ine ciothe ciake region ciothe cia bururi no ndakahenio ati ni kunyitana na mbunge igana rimwe ati mathie kanitha ati etikirwo ni kirima aca ona manyitana mbunge 200 ona we mbunge 390 yothe mathie maihore kanitha Nyeri gutiri undu ukugaruruka kiria kirituma ngoro cia andu ciororohe na mamwamukire ni maundu gwikika megutuma ruriri kana andu akirima manjie kuona wega wa thirikari uria matakoretwo makiwona kwa ihinda riri ria miaka ino ihetukite koguo iyo ni lesson ingi very important yagirirwo guthoma ati ndanacagurwo akariplace Rigathi Mount Kenya acagurwo agatungatire president na tungatire bururi wothe tikirima amenya uguo neke uguo ri ni egwithondekera maundu make njoke njuge undu umwe tondu ni wega kuga haha tukinyitithania undu uyu president onake na thirikari yake ni mekwendwo meyurie niki marageragia ku achieve Mount Kenya angikorwo mutongoria gwitwo Gakuya na ari angi othe marari thutha wa Rigiji thaici ni mekwanjia kugio ni thirikari ni undu wa association yao na deputy president Rigathi wa Gachagua thirikari kana president ni agirirwe yurie aratuona tuhana atia turi andu a Mount Kenya twitawo ni esgiti ni arekire uria kwenda nakio tondu ni aragitunyire komora kinengera koigo wa nyina na no wega tondu ci mucitire ukabi cigikuini itire ukabi kindiki no mwana witu tukuga uria muthuri umwe mugi araugire Nyeri mundu ureciritie ni tukuoya mabango tu protest ni undu wa gutunya Gachagua giti ugakinengera kindiki mundu ucio ni mukigu tondu Gikuyu ni twicina kaigo wa nyina situnyitwo komo irio mucie no gutuika ati riu ningi andu aria maraumite Rigathi wa Gachagua thutha ni ukwanjia kumakinyira ukimatunyaga kiria uramahete ukimahuraga bara nie kwendwo amenyeri uyu ti bara yake na Gachagua iyo ni bara yake na ruriri no na andu aria mamumite thutha aria maranyitanire moko marathie marambithia Rigathi wa Gachagua ni magirirwo kumwira bara yo ni thirire hau na coke amenyeri undu uria ungimuteithia thaici ni kunyita mbunge othe agituro kia Mount Kenya Mwembu Mumiru Mugikuyu amatue kindu kimwe na mere riu ni tucoke mucie tukarute wira twita timu imwe no kwanjia gubuata aria angi kumera riu bara riu ni turaninire utuoka kuri inywe no wega amenye ni ta kunyita kironda kiranjitie kuhona wanjie gukiharana kahiu na cokerwo na no wega tukimwire Gikuyu no twage kurwa no tutiria kigu ni tuoheraga no tutiriganagirwo 2027 no iguka na ndiri kuraihu niguo kirima gikanyitana ta nduma mundu ageria gutonya ku na cokerwo ni mundu mugiete Mugathi wa kuona utayaga wa mwene na mutumia mukuru acokagirwo na maithori ndakariganirwo ati thirikari ino ni ithuĩ twa miaka tondu andu meraga ru twagire kura milioni 3 Mount Kenya that's a lie Gikuyu kiria kiingi ni kia ruguru na Gikuyu kiria gitaragwo kiaheanite kura ni geitherero ungituranira Gikuyu kia ruguru na Gikuyu geitherero kura iria kiraheire no thirikari ni kura itangitarika ni kura makiria ma milioni 4 na amenye ithuĩ ni ithuĩ mukamukuru na cokerwo Gikuyu nyumba na rika itiumagwo ni kuri maundu atangicenjia ati ithuĩ ni ithuĩ mukoria mukuru na tumwire Kirinyaga ni aitungati ino bara ti thiru mheshimiwa turi hau ri uhoro wigie isi tungithie thutha kidogo 2017 tuke nginya githurano ni ati kirima
nä kä rarä na må ndå å rä a å rathamaraga kuo onokorwo ndärarä wa kä rä ma na maybe icio nä cio lessons iria Gachagua ataranire na gå kä oneka ta hiå ha gå tunya å rä a warä kuo kana å rä a wonekaga ta å gå thamara rå rä rä na thaci twerwo nä we wä naruo then å rauga må ndå å gwä two professor agä rwo gå ikara thä na auge yesa o å rä a akerwo nä getha atuä ke nä athoma lessons iria Gachagua atanathoma. Undu wa mbere nä wega kå menya atä haro ya Gachagua na munene wake ndinaritå hä ra handå hangä ä raritå hä ire gå korwo Ruto nä we mathä kä rä ma no nä wega kå menya atä Ruto ndetwarire kä rä ma wiki rä rä a waiguire kwagä a kä ndå getagwo tangatanga tangatanga ä yo William ndathiaga constituency itarĩ na mwene koguo akoragwo atongoretio nĩ mũmbunge wa mũciĩ ũrĩkũ ũcio na nĩkĩo kuona atĩ nĩ harĩ njamba ciarĩ raini ya mbere ĩtagwo Ndĩndĩ wa Nyoro Kĩmani wa Icũng'wa mũndũ wĩtagwo Gachagua na mũtumia wĩtagwo Alice Wahome atĩ andũ acio nĩ maciahindire campaign ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kwĩrutĩra na indo ciao ciothe na ũngĩcũthĩrĩria nĩ atĩ ũngĩrora nĩ kũrĩ ongero ciagereruo mũthuri wĩtagwo Gachagua nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ akoretwo atonyete biũ na haro no akamĩingĩrĩra biũ na agakĩoneka rĩu ũyũ nĩ egũcenjia kĩrĩma gĩthiĩ gĩtiruti mwena ũrĩa mũnene wa ihinda rĩu atangĩendi kinya akĩhingũrĩrwo rĩu mathitango na indo ciake ikĩtuĩka rĩu cia kũnyarirwo maũndũ macio matiakinyaga hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ tondũ Ruto agereire mũgongo wa andũ arĩkũ cio na njuge nĩkĩo akinyĩte hau wiki ndangĩakinyĩte hau nĩkĩo kũrakũrĩrwo kũrĩa kũhũthũ andũ kũiyũkia mũndũ wao na ihenya tondũ ithaa rĩrĩa rĩ harĩ na gap tondũ mũnene wa bũrũri wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta atindĩkire gĩcunjĩ kĩu kĩa ihinda rĩu wiki na mũnini wake arĩ William Ruto na nĩ aregire gũtwenderia mũndũ ũngĩ wa kĩrĩma wa rũrĩrĩ rũrũ koguo harĩ na gap na harĩ vacuum no ihinda rĩrĩ hatirĩ vacuum tondũ William nĩ atũcokeirie kĩ mũndũ wa kĩrĩma koguo andũ rĩ nĩ measociataga na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ William onake angĩrora history kũrĩ mĩte nĩ atĩ atunyire Moi rũa kĩa hinya ndamburecirwo nĩ Moi akĩrwo nĩwe ndahandĩra oba manto ĩno ya control ya community ta Kalenjin kũrĩa rũgongo rwa Rift Valley history ĩno gata kondo tũkĩruta wĩra kwĩruta koguo ũngĩcũthĩrĩria na kondo history ĩno ta kondo tũkĩruta wĩra mwena no okoria how it happened tondũ ũngĩrora William Ruto manto yarĩ na Moi but he grabbed it na ndamĩoire kĩa wega nĩ kũmĩ-grab tondũ we nĩkĩ wekĩrire kuo hatikorwo ona ũngĩrora William kuoya gĩtĩ gĩkĩ aroire ndanakĩoya atĩ na gathani nĩ kawĩra ararutire karitũ na kĩo kĩnene mũno gĩa gũcaria gĩtĩ kĩrĩkũ na nĩ ũndũ ũcio rĩ njuge onake Gachagua no arageririe kugeria nake gucokia rũrĩrĩ mu na hatirĩ mahĩtia to politically muno nĩ atĩ ngumo yumaga nakũ na mũciĩ ona ũngĩenda kwĩyendia mũno bũrũri-inĩ ũcio ũngĩ na ndũrĩ ũraithĩrania na waku rwa mũciĩ harĩa ũgatithio na nĩ gũkuona William Ruto nĩ ahotire gũkorwo atĩ nĩoya mbatoni ĩyo ya Moi nĩ acokereria rũrĩrĩ rwake na rĩrĩa akinyire kũnegotiate na mũndũ wĩtagwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta anegotiatire na package yothe ya andũ acio yarĩ mũgongo wake koguo niĩ ndũngĩnjĩra atĩ nĩ hararĩ mahĩtia Gachagua gwetha mweke wake kwĩrirĩti na mũciĩ nĩgetha onake rũciũ rũngĩ akĩnegotiate anegotiatage thutha wake kwĩna kĩ kwĩna andũ koguo no naguo rĩ nĩ ĩrakinyire handũ ĩrakorwo nĩ yakĩũraga nyũngũ tondũ wagĩtonya nyũmba na mũthamaki nĩ augĩte gũkũ nĩ ndekinyia andũ aramenya mũthamaki retired nĩ augire nĩ twa invade gwake mũciĩ twagera ndirica handũ ha kũgera mũrango na rĩu mũthamaki ũrĩa ũkĩrĩ kuo akĩfeel threatened akiuga aya
ko ndunye ningi gitaru giki na riu nduwa ni giakwa riu ningi ukujaura na ndigwiciria ati meciria macio eciririe magwiciria ati riu ndigano niyo njega ndigwiciria mo marari mega muno no tondu niguo hihi advice iria heirwo cira mutwarire tukuga tukuiganira uguo kuhana na tumwendithirie wega ati ni agutuma ndugu icio ingi na hihi cikaruta wira tondu kiria kina bata muno guo wake ti wo muthi na ti rucio guo wake ni wa nyamu itagwo re-election 2027 no ngirora aratigire ati ni ikia Gachagua iria-ini kana rungu rwa mbathi nigetha ndakanatuike muhinga wake 2027 hihi ri mathabu no maruta wira kana mage kuruta ugikira tukuga ndio tukumwendithiria wega mahinda maya ma miaka 3 ni ndigera kuonana kuu thutha tondu kuu thutha a Kenya mena kihoto gia kuga kuria makenda guthi tondu niyo mena sovereignty ya bururi uyu koguo ri nie njuge ndiramwendithiria wega wa miaka 3 wega uria gwika no utume hiya Kenya mageciria rucio rungi ati hihi muthuri uyu ni agire kuheoka mwekeka kangi no korwo kiramakwo muthi miaka 2 ruto agire mucii uguo no wega ukwira uguo na ngoro ni njiruleire ati korwo kiramakwo muthi agire mucii that is 100%. Koguo ni kubatara kuruta kawira na timu yake yothe miaka 3 mendie rigi kwi muingi na kwendia ati kanua ni kumekera ciiko riu ni ciiko riu na tigutura bururi ningi ati utwike ningi ni wa gucurio kirima-ini tutuneana bururi wothe kwi andani ati ningi tucurie bururi no nginya urore matua maria uratwira bururi ni mariku na makinya macio urakinyukia ni mariku nigetha ukorwo ni uratua matua mega na matua marakorwo ati ni matua magutuma bururi ukorwo ni urakorwo wina baita no ti ningi kuga ati waneana indo ciothe ati niguo munyaka koguo ni turore na no ndararwa balancing string no karurigi gaceke muno no twendithirie bururi thayu muno makiria na tumendithirie wega athuria ndakura ma PhD maya meri tuone ugi ucio hari ungigitukinyia miaka 3 ni maingi maina tondu reke ngure miaka 3 mungigiuka mutwakire barabara ino ya super highway ikinye kuria twakiendaga icio ri muturehere muturehe kahua na 200 ri mutuhe macani na 100 ri mutuhe iria ritu na 52 ri icio ri na mwike maundu maria kikana mutie gucoka kuigira andu itu indo ri kai maina no tucirie undu ungi rucio no ni ati ni kigeranio kiritu twacuthiririe uri economy ni hana ndarora ngathithio muthi ngona mabengi hakuhi nuthu marenda kuhinga koguo ngakirigwo economy rikinyite level eriku na ndacuthiririe bururi uri uhana ngona bururi uhana gukorwo wi muthinu muno tondu andu reke ngwire maina mena thina muingi muno taria maikaraga guku turi Nairobi no kuhoyana marahoyana ati andu ingi riu ni mekubocwo gucoka icagi Mike aturia kundu kuru aturia Nairobi mehotete tondu uturone ukinyire handu wale tu biashara twageri kuhuiririo twarema koguo thina wi iguru muno koguo ndimorie korona kuhoteke mambe meciria horo wa Wanjiku riu tondu Wanjiku ni arakorirwo miaka iria mutiganirie miaka ino 3 Wanjiku akigwe rugari na hihi muhuko ukigie kanyamu na muhuko ukigie kanyamu ni ukariria mundu hihi ugikorwo na tha ciakuga na miaka 3 ni muracenjirie ni turonire kaundu kageni Kim tucoke hau mheshimiwa akwambiriirie naguo oka gukinyia na turari horo igie maybe bara cia Gachagua kuria ciraumanire na watwira uria kindi kiagirwo gukorwo agithoma no uria ndoria muheshimiwa ni ati kai siasa ciri selective tondu taru thirikari no ngikora tukaga Ruto ndanarumirira mawatho maria muigite 48 rules of power na Gachagua arauga we arathomaga kwi munene wake no ni ati ona athoma ni aragwire tuothe kana history ewakaga to some not andu othe tugaga atiriri undu mongi kuona urehe maumirira mahana ona ri tiga kurumirira ria keri agikorwo deputy president Rigathi wa Gachagua arathomaga kuri munene wake na ageka uria munene wake kiriri kiria kiratumire agie kigeranio ni kwaga gukompare maundu maria marigiceirie munene wake na maria mamurigiceirie
eyurie kana nĩ mahanaine nĩguo acokere strategy ekĩtwo nĩ mũnene wake ku achieve maũndũ marĩa mũnene wake achievire. One, mũnene wake arũa na President Ruto kana President Kenyatta tamu yao ya kerĩ. Koguo Kenyatta ndarĩ ndethaga gũgacagũrwo rĩngĩ. Koguo mbara ĩno yao ndangĩamenenehirie nginya ĩkinye nĩ kũgĩa casualties teno yao ya Ruto na Rigathi. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ nĩ aroragwo nũ ũrahũrwo, na twamũhũra rĩ, ithuĩ ene rĩ, tũkuoya mũbira tũgabunge gwitũ kana tũgũkorwo tũgĩbunga kũrĩ thũ citũ. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ rũgũrũ rĩ nĩ kĩingĩ mũno. Ko Uhuru nĩ ahũrire Ruto mbara mũkinyie harĩa Ruto arakinyirie Gachagua rĩ, gĩkũyũ kĩu kĩngĩarĩ kũ? No rĩu mwena ũngĩ wa Gachagua rĩ, ndanarora maũndũ ta marĩkũ. Wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto arĩ na jeshi nene mũno thutha wake. Tondũ arĩ na jeshi ya kwao yothe, agacoka o toguo Honorable arauga nĩ ahotete kũnyita makĩria ma nuthu ya jeshi ya Mount Kenya. Koguo andũ arĩa marĩ thutha wake mbara ĩkĩrwo marĩ ingĩ kũrĩ arĩa marĩ thutha wa President Kenyatta akĩrũa mbara. Ona arehete Raila Odinga mwena wake, Ruto arĩ na mbũtũ nene thutha. 130 members. Exactly. In fact, ona guoya mũnene warĩ atĩ Ruto nĩ angĩahotire kũ impeach Uhuru na succeed a deputy. Now the danger ĩrĩa Gachagua ekorire rĩ, ndararĩ na mbũtũ thutha wake ĩiganĩte kũmakia andũ arĩkũ. Mbunge ũrabatara andũ igana rĩa 17 nĩguo ũingate mũndũ. Now akora batara andũ igana rĩa 17 masaini signature na andũ 233 kana 234 nĩguo mamũingate rĩ, mwe mũingatwo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na mbũtũ nene ũndũ ingĩgiria namba ici ciage gũkinya 234 nĩguo ambe ũhonoke. Utakinyĩtie andũ megũ stop 234 no menye mbunge nĩ ya 349. Ũngĩeheria 234 nĩ ũkuona wagĩrĩirwo gũkorwo na mbunge igana thutha waku. Arĩa ũramenya aya nĩ aratakwa atĩ ona mbara yoka matikamerwa. Koguo maũndũ maya mothe maroretwo rĩ, nĩ ũkuona kĩrĩa gĩatũmire Gachagua gĩcokera strategy ĩrĩa Ruto ahetũkire na tuothe we aragwa na tuothe. Ũndũ ũngĩ mũndũ nĩ aroraga nũ tũrarũa nake. Tuthomaga ogi auteti maugaga ũtanarũa mbara amba wĩyũrie nĩ kũrĩ andũ ũngĩrũa nao mage gũkuohera. Tuga choose your battles rightly. Some battles are not worth fighting. Bara ingĩ to nginya ũrũe. Na by the way nĩ tugaga no ũhote bara ũtekũmĩrũa. Na mũndũ ũrĩa mũgĩti ũrĩa wĩna ujuzi wa kũrũa, ũrĩa ũthiaga akarũa akahota bara, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩa ũhotaga gũtarĩ casualty tondũ bara ndĩnarũo. Ũmũthĩ bara ĩrĩa Gachagua rĩ, ahotwo we mwene na atigĩra athuri ta ya bara tondũ maratũire mamumĩte thutha makuĩte nake. Ũmũthĩ general nĩ fallen. La bara rokora tuĩka nĩ kũrũo. Gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ nĩ ararũire bara ataragĩrĩirwo kũrũa. Nĩ njugaga mũthenya ũrĩa thirikari yathondekirwo ĩtagwo broad based government. Kondarĩ Gachagua mũthenya ũngĩ ingĩarokete gwetha thayũ ũrĩa itarĩ ndawetha. Tondũ broad based government yakinya ũguo yathondekwo hau nĩyo fate ya Rigathi yacindirwo. Tondũ namba ciagĩire mũthenya ũrĩkũ. Mbere-inĩ ũcio namba itingĩiganire. No mũthenya ũrĩa onire mĩtego ĩrĩa yothe arategete State House, handũ ha kũnyita mũndũ ũyũ kumbe athire agĩtega mĩtego ũrĩa mategaga nake amĩcenjagia akagera gacĩra karĩa Gachagua nĩ wogeraga. We watigĩte mwatega karĩa Raila araingĩrĩra ũgakora mĩtego nĩ yacenjirio ĩkĩigwo harĩa we ogeraga na ndũ. We nĩ ũrategwo. We nĩwe watuĩka mũtego na nĩ mũgũtegete na mũndũ na mwarĩkania haha nĩho mũthenya arĩũkĩra reke tũtige mũtego ũrĩkũ. No ũyũ tandũ mena wendi no kuria thiĩra mũthenya njamba ĩno nĩ gũkũigĩra mũtego haha. No nayo tandũ ĩkungagĩra karĩa reke tũrute mũtego tũtware ha. Rĩu ũgũkwo ũkanyitwo. Mũthenya ũrĩa mĩtego yanjirie kũmũnyita nĩ angĩamenyire kũndũ gũkũ rĩ. Mũndũ ũyũ tũtegaga nake rĩ. Ũhana mũndũ ũramĩetha no mĩrĩire.
ndangĩmĩona na wewe ndũngĩmĩona rĩu nĩ agĩrĩirwo amenye hai nyamũ ĩno twetha ihinda rĩna tũtirona no wamĩkĩte atĩa no wamĩrĩte na ko nĩ amenyire ũguo rĩ mũthuri ũcio mũthĩ angĩrĩ deputy president well said nĩ tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte na kĩndũ kĩrĩa tũngĩka mũno twĩta rũrĩrĩ nĩ gũthoma na tũthome lessons cia bata mũno twĩyũrie atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa manene Uhuru wa Kenyatta atũhĩtĩirie marĩ marĩkũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta andũ matathomaga mistake yao ya siasa tondũ maga gũthoma no megwĩka mahĩtia marĩa mekĩte broad based government ya Kenyatta yarĩ njũru nakĩ BBI yarĩ njũru nakĩ Kenyatta gũthingata thayũ atũhĩtĩirie nakĩ Kenyatta kwĩra mũndũ ũyũ wĩhĩre kĩtũthondeke thirikari njari ĩtige ĩno ya andũ erĩ ũru wake warĩ ũrĩkũ maũndũ ma mothe nĩ twagĩrĩirwo gũikara thĩ twĩta rũrĩrĩ twĩyũrie ciũria nĩguo na tũgĩthiĩ 2027 tũthiĩ ta andũ ogĩ tũtigathiĩ na matũkũya thank you no tũkomba wikiri hanini tũgĩcoka ndagĩka icio cia tigara ithano nakomba kwendia kĩndũ katobe twendie tũmere thitimane ũrĩa irathiĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria ndagĩka itarĩ coho na ngĩũka nĩ gũkũhe mbeca gũtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ na ithano hau na wa kwĩhotanĩra ngiri 500 nĩ star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ ciakwa nĩ ithano hau na o box ĩna kĩndũ ngĩũka nĩ mbeca kũrĩ mũhotani witũ wa ikĩrĩka rĩa kerĩ ndũgathiĩ kũrera Orerorera Kameme TV. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayu Ka Ruriri. Niĩ ndĩ na mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũguo mĩaka 17 ndĩ wa 18 ũyũ ndũraga matunda-inĩ ma thoko ya Ndare na ndiĩ ndaga thoko. Tũrarongoreria ũrĩmi wa Ndare kana strawberry. Paneti ũciendetie wholesale mũndũ ũrakua paneti kuma 200. Paneti ĩmwe nĩ ciringi 120. Aya angĩ arenja tũmendagĩria nginya 220 nĩ tondũ nĩ aramenya nĩkĩ. Ndare wa mbere ĩmbaga ĩgathambia thakame ĩgacoka ĩkongerera thakame. Still ndare ĩyo yenyewe ndĩrari ũhoro wa itunda itararamba gũka ithangũ-inĩ. Ndare ĩyo yenyewe nĩ ĩrĩ mbegũ cithiũrũrũkĩirie. Mbegũ icio nĩ irĩ ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ ũtaũkwo maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe,
Kwanza kanasikia firiri ndani ya Munyonyi kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nagio mũno makĩria nĩ twacokereria thĩinĩ wa station ya Kameme TV na tũkana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ndereti ĩno, na no wega nyambe nengĩrane mbeca ngwĩra yakĩrĩkwo nĩ thirĩ na bata wa thirĩ nĩ gũkĩrĩha, na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ngũkwĩrĩte ũcagũre box ĩmwe. Mũhotani wa ikĩreka rĩrĩ aretwo atĩa? Aretwo Jude Wangechi 683. Wangechi Yo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ya Sagana. Sagana ĩ Mũrang'a? Ĩĩ. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Ya? Nĩ atĩa wĩkaga? Gũkũ thiĩte biacara ya gũthondeka warembo njuĩrĩ. Ĩyo ndĩhĩtagia. Ĩĩ. Rĩu box ũgũcagũrĩte ĩrĩkũ? Ndĩ Sagana. Ũgũcagũrĩte box ĩrĩkũ? Ngũcagũrĩte box namba ĩmwe. Ũgwĩkĩrĩte kĩ? Ciringi 999 hakuhĩ ngiri. Alafu? Ha, nĩngũra bohaca ĩrĩa rĩ. Ĩĩ. Nĩndakora ĩna 250k. We wĩ mũrathime we. Meni mbandakora ndambio nĩ kĩrathimo mati. Nawe kũigĩrĩire wĩrutĩire kĩambio. Nĩguo. Thengiũ, citikĩrũme moko. Meni. Thank you, no tũgeithĩrĩrie mwena wa Sagana. Thank you mũno. Kuma kwĩ Jude Wangechi Thagana tũcokereria gũkũ Nyairobi na nĩgetha tũthiĩ tũtirĩhĩte ndereti. Na hena mũgwetu wa gwetwo nĩ Kĩmani noiga general nĩ ararũndirwo. Rĩu rĩ borithi ciake rĩ watĩa nacio? No, mũtu wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩmakania na tũtiagĩrĩire gwĩkĩra andũ aitũ hahũ, na ndĩreciria atĩ President William Ruto ũndũ ũrĩa gũtũma akũhe a Kenya ũhana tarĩ thigũkũ yao nĩ kwaga gũkinyĩra Gachagua, tondũ nĩ wakĩrũnda mũndũ nĩ wamũtwara nĩ woraga nĩ wagĩtiga nĩ akomathi mũndũ ũcio nĩ atiganwo nake na nĩgetha nake eke maũndũ marĩa mangĩ make ma mũtũrĩre, tondũ thĩna ũrĩa uma mũnene no gũkorwo mũnini waku, na tondũ ũhiki nĩ wakua rĩ na nĩ warekeria mũndũ na hurũka rĩ tigana nake, reke ageke maũndũ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre. Gachagua akahũre biacara ciake, akarore ng'ombe ciake, athiĩ akĩgeithagia andũ rĩrĩa ekwenda gũthiĩ kanitha ategũtinda akĩgio. Mahinda macio mangĩ hihi nĩ angĩragĩtindire akĩmontwo, na tondũ ndigwĩciria Gachagua na ũru ngoro-inĩ yake wa gwĩciria maũndũ maũru ma bũrũri rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũnyotokete twĩ thigari ciake tũngĩona akĩheo kĩndũ gĩtagwo freedom ĩyo ya gũkorwo nĩ agwĩtawara aikare ta mũndũ ũngĩ wa kawaida bũrũri-inĩ ũyũ na agĩe na thayũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ ta jeshi ya Gachagua tũtikoretwo twĩna ma president merĩ. President witũ ararĩ o William Ruto na egũkorwo arĩ o William Ruto. Hiyo ũndũ ũrĩa ũkorwo wĩ mũritũ mũno rĩ nĩ kũmenyera baba mũnini, tondũ rĩu baba mũnini tũtirakĩmũmenyerete, no baba ũrĩa wĩtagwo baba wa bũrũri ũcio nĩtwakĩrĩte nĩ tũramũmenyerete, na ndĩreciria atĩ ũcio nĩwe wagĩrĩire gũthondeka space nĩgetha ono baba mũnini tũhote gwĩka atĩa gũgĩtwarana. Na korona nĩ ndĩrorio rĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ angĩrehe unity, na mũno mũno gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ kĩo kĩratarũkĩrwo mũno nĩ maũndũ na nĩkĩo kwagĩa nĩ inegene nĩgetha rĩhorere wega, acario njĩra ĩmwe ũrĩa angĩrehe ũrũmwe wa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. No kũrĩ gũtuĩka bara ti thiru tondũ ona thĩna ndĩna ũhoro
bare ngiciria ati ni ndui wa mbere ni gutire mundu ungetunya gite kia Embakasi North rujo maina no kungikorwo wina thina muno na ona kiama kingi njikianja ndina kihoto gia guthie Embakasi North gacaria giti na kiama kingi koguo kiama kingi nogio ni ithuĩ ri no gitu expel mundu agacaria mundu acoke kwiraia na ndĩreciria yo nĩyo njĩra ĩrĩa kĩama kĩharĩirie gwĩka atĩa kũgera kĩama nĩ ndĩronire gĩkiuga nĩ gĩkungata Gachagua na ndĩrona mũndũ wĩtagwo chairperson wa kĩama wĩtagwo Governor Cecily auga atĩ o matikũheria Gachagua ta memba mekũmũheria ta deputy party leader which is okay no makĩnengere ũcio wagĩũka wĩtagwo Kindiki na Gachagua makĩmũtigia arĩa party leader arĩa member wa kĩama haria reciria kumira kiama-inĩ ri gutire mundu ungimugia tondu ihinda riri riu ri gutire kindu gikugiriria Gachagua kwibanga rucio rwake ihinda riri niguo Gachagua wagire kumenya kuria kwitagwo UDA ndu ina mweke hindi ingi ambirie kwibanga nyungu yaku na bathi yaku ya rucio tondu andu mena nimetereire ukumaroria naku na ndukanatuike gatengera gugituka koguo ambiriria kwibanga ta andu aria angi nigetha akorwo ni bathi ukihariria bathi ri gutire mundu wa kuria bathi urathondeka niki tondu ndukire mundu urapurejira hote kwake koguo ihinda riega muno gwiciria waheo ria kwihariria thondeka bathi reke andu mamenye bathi nino kemambire ku register na bathi yaku o tugithiaga matuko magikaga atia magithiaga na muthamaki nigetha miaka 3 ithire na thayu ithu turi andu matagwo representatives na ithuĩ tutigutiga wĩra tondu Gachagua nĩ ara exitire ithuĩ tuguthire na wĩra na mandate ĩrĩa tuhetwo nĩ gatiba ya kũrutĩra andũ wĩra na ndĩciria atĩrĩrĩ witch hunt ĩno rĩ ndigũkĩra hau na gĩtuĩka nĩ gũkĩra hau rĩ Maina gũtirĩ wanda na wa mũgongo koguo itĩ cirĩ o hau no makĩoe magaĩre andũ acio broad based gutira thina ona Uhuru no tuonire agera gacira kau no the ndicenjagia na ndigugiria gukie uguo matuko macio no matuko manini magukorwo mariho uguo njuge uria hihi kiama gikwenda no uria muthamaki wa bururi kwenda uguo nugo tukwamukira tondu wa mbere ithu tutingathia ici nĩ ite cietagwo ite cia kamiti na nicio nyingi ungitunya senator aria marakiri mwena wa Gachagua na aria hihi marari mwena bunge aria marari mwena wa Gachagua gutiri kindu kinene ukimatunya icio nicio ungihota gwika uguo otherwise ndukigire makorwo mari members ya kamiti tone haki yao gigatiba na standing order Ndego Kim nĩ tondũ mahinda rĩo rĩakwa nĩ rĩinĩkĩrĩria na no ni ndĩrenda kũmũnengereria chance ĩno harĩ mũingĩ ũkũmera atĩa tũkĩinũka. Wa mbere njĩre mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Central Kenya na kana gĩkũyũ gĩothe arĩa matũthikĩrĩirie tũmere mbara rĩ nĩ yũkaga na mbara yoka nĩ ĩkĩrwagwo na mbara ĩngĩrwo ĩkinye harĩa teno tũrũĩte ĩgakinya rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩega no kũiga thayũ. Wa kerĩ ndĩmere bũrũri ũyũ nĩ witũ o ta ũrĩa wĩ bũrũri wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na tũtigekĩrwo heho nĩ mũndũ andũ kuga tũrĩ a kabira kana tũrĩ kĩ icio nĩ nyihia hwaĩ. Ũyũ bũrũri nĩ witũ tũtirĩ ageni tũtirĩ ahoi na gũkũ nĩ gwitũ na ndĩmere nyĩmbo iria ciothe mekũigua nĩ mekwenda kũina maine maigua mekũina Kenya kĩrĩ njaga nĩ gĩitungati nĩ maine maigua mekuga nĩ ithuĩ twarĩ kuo akĩrĩ ithuĩ twarĩ kuo koguo matikaigue matigekĩrwo guoya nĩ mũndũ na kũrĩa mũndũ arĩ okĩre na thiĩ erũngĩte gĩthũngũ tugaga head held high na ũrĩa mũndũ ekaga ũkĩrwo thiĩ wĩke na kĩo tondũ wĩ wa bata no bũrũri nĩ waku na ndũkenderio guoya nĩ mũndũ na njĩre atongoria aitũ kũnyitana ona metwa kabira nĩ tũnyitanei kabira ici ingĩ nĩ tuonaga igĩta mĩcemanio ya thayũ njoke ndĩmere mbara ndĩrĩ mwago mbara nĩ ĩrakinyire harĩa ĩrakinyire nĩ kũrĩ arĩa mararĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũrĩ arĩa matararĩ thutha wake rĩu thaa ici nĩ thaa cia kũrania ta ciana cia mũciĩ ũmwe rĩ njĩra tũkũrora ĩrĩkũ na matigetĩkĩre rĩngĩ drive wa wedge between them atĩ rĩu ningĩ mbara yume rĩu nĩ ya kũhũra arĩa mararĩ mwena ũyũ wa yangĩ rĩu andũ othe nĩ manyitane njoke njĩre Kindiki tondũ nĩ araheirwo gĩtĩ kĩa deputy president no wega nĩ arakĩoire right
nä amenye gä tä kä u rä akioete courtesy of Mount Kenya ona akorwo araneirwo nä president rä araneirwo nä å ndå gä tä kä u kä rarä å kä andå a Mount Kenya nä mwana å mwe aratunyirwo aranengerwo å rä å ngä koguo amenye ona akä rutä ra bå rå ri å rä å ngä wothe wä ra kä rä nyaga gä kä kä amå he gä tä gä kä nä kä rabatara gwä kä rwo maå ndå mathä na marä a megiä ikari a Mount Kenya mä raha yao arorete andå a kwao kahua ga gwitå macani ma gwitå iria rĩa gwitå maũndũ maya mothe na ngina mabara maendeleo marĩa mothe magĩrĩirwo gũkinyio gwitũ ambe atigĩrĩre ona akĩrwagĩrĩra bũrũri wothe ona ithuĩ nĩtweka atĩa nĩtwagunĩka nĩ thirikari ĩno. Thank you. Yes. Nĩ lessons tũthome ta rũrĩrĩ ona ithuĩ tũthome makĩria. Thank you. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno mũheshimiwa no wĩrie andũ a Nairobi matigwo na wega na erore gitu. Nairobi reke ndĩmere nĩ atĩ twĩna mweke ũngĩ tondũ mũthenya nĩ atĩ ũmũthĩ mathaa mangĩgĩthira ti kuga rũciũ tũtigũkorwo na mũthenya ũngĩ no ndĩmere matikendagĩrio guoya nĩ njiguĩte andũ marathiĩ makĩmwendagĩria guoya rũrĩrĩ makĩmwĩra atĩ mũrĩ andũ anini mũno mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na inyuĩ mũramũnyitĩrĩire tamu igĩrĩ mwĩna mũndũ ũmwe wĩtagwo haha rũgũrũ na mũrahotaga andũ acio angĩ marĩ hamwe koguo mũtikenderio guoya tikũrwo mũtirĩ ũndũ mũhana bata nĩ mũkorwo mwĩ hamwe na mwĩ united rĩrĩa mũgaciria gwĩka ũndũ mũgeka ũndũ mwĩ hamwe na mwĩ hamwe nĩ atĩ mũrĩ na ũndũ na rĩu mwĩna mũndũ wanyu mũthoni wa ũrokire mũmũtĩkĩre kũmũiyũkia mũcokie mũciĩ aratũraga athia mona wa kũrĩa iria-inĩ rĩa thamaki mũcokie mũciĩ nĩgetha mũkorwo at least mwĩna mũgĩcaria ũteithio ũcio ũngĩ wa mũkorwo mwĩna mũndũ wa kũmũteithia haro na ndĩreciria mũngĩthiĩ ũguo rĩ njĩra mbere no ĩkwagĩra kabisa. Thank you. Gatho cia mwanya twinĩkĩrĩrie na tũkinye hau nĩ tondũ wa mahinda rĩu rĩtetagĩra mũthamaki nĩgetha noni oerere mwaro na okane gũkũhe mbeca kwĩthũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩngĩkinya nginya ngiri 500 kwĩthũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca iria irĩ gathandũkũ-inĩ kau noni akĩoerera mwaro twambe tũteng'ere kũrĩa mbĩtĩka iharo-inĩ. Are also amongst the subs, having started that win against Manchester City on Wednesday. Jaden Philogene takes his place among the subs, and leading scorer John Duran. How Torres will come and make that more difficult. He's trying to get on the toes of the goalkeeper as well.